wa Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Nguvu. No Ũmuthĩ o torĩa ngũkũririkanĩtie tũkĩambĩrĩria nĩ mũthenya wa World AIDS Day, mũthenya ũrĩa andũ mathiaga na mbere na gwĩthomithia andũ arĩa makoragwo na mũrimũ ũcio magagĩkorwo makĩũmĩrĩria andũ. Twaugire ti mũrimũ wa gũkua, nĩ mũrimũ tu no kĩrĩa gwendaga nĩ kũrĩa wega, gũikara wega, ona magaikara matukũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũikarĩte itĩ-inĩ ici nigetha tukorwo tũgĩthomithia maũndũ merĩ, tũmĩrĩrie andũ twĩthomithie na tũmenye bata wa kwĩmenya, bata wa gũthimwo na bata wa gũikarania na andũ arĩa makĩrĩ na mũrimũ ũcio. Na thĩinĩ wa studio twĩna Gladys Chania-Mũtaarani. Ũhoro waku Chania? Nĩ kwega mũno wa Ngeci, nĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa World AIDS Day, mũthenya wa kũhe andũ hinya na kũmomĩrĩria na kũmera atĩ AIDS it's no longer a killer disease. Nĩguo. Koguo no nginya andũ momanĩrĩrie na mendane na omende tondũ nĩkĩo twĩ haha. Na thĩinĩ wa studio twĩna John Chege. Chege nĩ ũĩ Gĩkũyũ? Nĩ njũĩ Gĩkũyũ, ndĩ Mũgĩkũyũ wakwa. Karibu sana. Karibu sana wa kũnyita ũgeni. Nake Chege akoretwo agĩikara na mũrimũ ũcio gwa kahinda ka mĩaka 13 na eha nigetha kũmĩrĩria anake arĩa angĩ maraigua nĩ njamba mũno, akeyumĩrie nigetha arĩrie anake arĩa angĩ ekorire na mũrimũ ũcio. Na Chege ndũkĩambe ũkĩgeithanie na uge marĩtwa maku. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa TV ya Kameme TV. Nĩ mwe njĩtagwo John Chege gwitũ kũrĩa Mũrang'a, na ndĩ mũrutwo Thika Technical. Wow. Ngĩthomera kothi ya thitima. Ũrathomera kothi ya thitima? Warĩkia kothi ya thitima ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ wĩra gũka na ũrenda kũiga nduka yaku? I want to be a contractor. Wewe Ngai arohingia merirĩria ma ngoro yaku Chege, tũkũnyita ũgeni rĩngĩ na tũgagũcokeria ngatho nĩ kwĩyumĩria nigetha tondũ kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ angĩ marakorwo makĩmenererio, kũrĩ angĩ magatengwo stigma, kũrĩ angĩ no we wĩ njamba na nĩ twakena mũno Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you. Gladys, tũtanambĩrĩria na Chege tukinyete haha harĩ thĩinĩ wa kũrũa na mũrimũ wa mũkingo. Reke njuge mũthikĩrĩria na mũroreri wa Kameme TV, ũhoro wa kũrũa na mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgeranĩtio naguo mũno thirikari nĩ ĩgeretie mũno, na nĩkĩo tũkinyĩte nginya handũ haha ũgakora atĩ mũndũ nĩ akoretwo agĩikara na mũrimũ wa mũkingo na mĩaka 10 na nĩ tũĩ mũrimũ ũyũ ũkĩanjia nginya andũ ona mũndũ akua athikagwo na maratathi atĩ nĩ tũkũnyitwo ndakanyite andũ arĩa angĩ mũrimũ na mũndũ ũcio nginya nĩ mũkuũ. Ũkona atĩ mũrimũ ũyũ wanjia nginya na gũkiss mũndũ na kũhag mũndũ na kũrĩa na mũndũ warĩ ũndũ wa thĩna mũno. Koguo ũhoro ũkoniĩ stigma nĩ tũgerageretie, ĩtirĩ ĩrathira pase no nĩ tũgerageretie. Ũhoro ũkoniĩ ndawa, ũmũthĩ gũtirĩ handũ ndawa ya HIV kana ya AIDS yendagio thĩinĩ wa thibitarĩ ya gĩthirikari. Thĩinĩ wa policies ya kũrora andũ arĩa arwaru kana andũ arĩa matarĩ arwaru ihũthĩkaga tu no getha mũndũ athiĩ na mbere na gũtangĩkirwo, no ti getha mũndũ ndakaumwo wĩra. Na koguo ũhoro wa kũrũa na mũkingo nĩ ũgeretie mũno na nĩ ũthiathiĩte thĩ, gĩtũmi kĩnene thĩinĩ wa mwena wa andũ kwĩyumĩria, gũtuĩka positivity, kwĩtĩkĩra na kwĩyumĩria atĩ niĩ ndĩ mũrwaru nĩ ndoka kũgitĩrwo. Andũ nĩ mongererete rate ĩyo. Nĩguo. Chege, wamenyire mĩaka 13 warĩ ka mwana kanini mũno itiguo? Wamenyire nĩ mũndũ wakwĩrire, nĩ ndagĩtarĩ wakwĩrire kana nĩ atĩa gwathire na mbere? Okay. Reke njuge hau ti mũndũ wanjĩrire tondũ hĩndĩ ndarealize ndĩranyua ndawa for a period of time ndĩrendire kũmenya nĩ ciake, so I did a self disclosure. Wonaga ũkĩheo ndawa no kũnyua ũranyua ndawa ndwamenyaga nĩ ciake? Woire ũhoro ũcio rĩrĩa rĩu wamenyire tondũ wakĩrĩ mwana hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa wamenyire wĩ mũndũ rĩ wagĩire na moritũ marĩkũ? At first ndamenya ũndũ ũcio ndambia ngĩhinyĩrĩrio ngoro mũno tondũ ndiamenyire indera andũ rĩ mekũnitĩkia megũkua atĩa. Ndambia kũria mikana baba rĩ mekũnjĩra atĩa tondũ ndiĩ kana tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩhũthĩra ona ngira moko bakwa ndĩhũthĩra nginya gwĩtema mũno. Nĩguo. So ndiĩka gwĩtema wetemire na how ndiũĩ kana what happened, ndamoria mekũnjĩra atĩa. So ngiona igĩtuĩka very difficult gũthiĩ kwĩra mũndũ until the time that I realized that being positive in life is the only success to your life. Wow. Ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũkĩĩtĩkĩra. Hihi kũrĩ mũndũ wĩ mũciĩ ũtarĩ weĩtĩkĩra nginyagia thaa ici, kwĩ mwana twana tũnini tũciarĩtwo nao makaneneha magekora no ndawa maranyua, kũrĩ mũndũ ũragĩire mũndũ mũnene na ndarĩ ereĩtĩkĩra, ũngĩra mũndũ ũcio atĩa?
ingĩ mwĩra ũndũ wa mbere nĩ ambe eitĩkire ambe etĩkire situation ĩrĩa arĩ tondũ he kaũndũ tugaga you can't change your status but you can change your attitude to other status. Nĩguo angĩambe eitĩkire ũcio nĩ mũndũ wa mbere tondũ mũtũrĩre-inĩ weitĩkĩra nĩ ũkũhota gũ proceed na ũcoke ũriganĩrwo nĩ kũrora thutha maũndũ marĩa mahanĩka thutha ũtigane namo tondũ ũgona wa focus wathikĩria ũrĩa angĩ marauga rĩ people are always ready to destroy your life gũthũkia mũtũrĩre waku atĩ agũtũra agũkunyaga nĩ ta mũthũa ũrĩa ũtũra ũrĩa kĩndũ kahora kahora gĩgathira rĩu wamathikĩria megũtuĩka mũthũa makũrĩage kahora nginya ũgathira na rĩu tondũ Chege wĩ ũmwe ũrĩa wĩrũgamĩtie rĩ nĩ njũĩ ndũkĩrĩ na hinya no ũngĩteithĩrĩrio rĩ no ũhote kũnyitĩrĩra anake arĩa arika rĩaku mena mũrimũ wa maraikara na mũrimũ wa mũkingo na hihi ũngĩhota rĩ ũngĩteithĩrĩrio rĩ nĩ thirikari na rĩngĩ nĩ mũndũ ta Madam Chania na andũ arĩa angĩ marakwĩrorera ũngĩenda gũteithio na njĩra ĩrĩkũ no ũngĩmateithia atĩa? Okay, hau ari ũhoro wa gũteithĩrĩria wa kĩrĩa ũrĩa ingĩhota kũnyita aya twĩ nao nĩ twambĩtie kaũndũ kau tũkauga tũgũthondeka group every month tũga contribute about 300 but unfortunately andũ amwe magĩtuĩka nĩ marenda mũno in the powers of leadership arenda gũtuĩka nowe mũigua wa kĩgĩna so as such that aiga kĩgĩna agacoka akagwo mũngĩenda nĩ structure irĩkũ ingĩteithĩrĩrio nĩgetha anake acio makorwo magĩteithio? Ũndũ wa mbere njuga if tũngĩhota kĩrĩa thibitarĩ ciothe cia thirikari kana nginya cia mũingĩ makombainie andũ acio othe tuge maheo pa year bekwario tuge in 3 sessions kwĩna group ĩno ĩrĩmita mweri ĩno na ĩno ĩngĩ mweri ũyũ na ĩyo ĩngĩ hau andũ acio matũngana othe mamenyana rĩ megũkorwo in a position that megũhota gũcokana na mamenyane macoke mambie gwĩciria how they can build up their life such that no mwambie kuona tũrĩ contribute some amount tũgacoka tũgathiĩ tũkagũra a plot we start greenhouse we develop another project. Na tũgũcokereria kwĩ Chege Madam Chania maũndũ megemainie na mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa maraikara na mũrimũ ũcio wa mũkingo mangĩteithio atĩa? Twĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno mena thĩna wa mũrimũ wa mũkingo no tondũ rĩngĩ wa andũ kwaga kwĩyumĩria wakorwo ti ũndũ umĩrĩte kũrehe empathy thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa organizations iria cindira na maũndũ maya na ngauga ũhoro wĩgiĩ support groups tondũ toguo rĩu John aragira gũtarĩria ũguo monganaga hamwe icio nĩ support groups nĩ njũĩ thirikari nĩ mateithagia na maũndũ ma nutrition na ũhoro ũcio wa mũhere wa ndawa no ũhoro wa entrepreneurship ũtirĩ ũrokanwo mũno na gĩtũmi nĩ tondũ matirĩ mareyumĩria kuga toguo rĩu John arauga no tũhote kũngana hamwe angĩkorwo nĩ kũrũĩrĩra tũrũĩrĩre 30% ya youth twĩta gĩkundi gĩa people living with HIV and AIDS ndũhingo rĩu nĩ meyumĩria atĩ twĩkuo ithuĩ o toguo mũrauga andũ akũna andũ akena ona ithuĩ andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo twĩkuo kũrĩ ũndũ Chege auga na ndaũnyita na njĩra nene mũno auga atĩrĩrĩ o kũndũ kwĩ thibitarĩ kũrĩa magĩraga ndawa kwĩna list na namba ya andũ arĩa mokaga kũu koguo anake acio rĩ nĩ kwaga magĩte mwerekera no manyitithanio mahũrĩrwo thimũ moke hamwe. Chege nĩ moritũ marĩkũ mũgeragĩra rĩrĩa mũgũkorwo nĩ moritũ marĩkũ ũgereire thĩinĩ wa thabarĩ yaku? Okay, ũkĩgĩra ndawa kũrĩa rĩ first nĩ wamba ũgakora andũ arĩa me gũkũ rĩ nĩ andũ akwanyu mũciĩ rĩngĩ ndwenda mamenye ũkona nĩ ndoka thaa 2 ndakora nanie kũu so no nyambe njehere njoke gũkũ thaa 8 na ningĩ wathiĩ nacio rĩ wathiĩ na ndawa icio rĩ wakora you are in a relationship and you ndũrenda kũmenyithia mũndũ ũcio ũngĩ amenye partner waku amenye nĩguo rĩu ũgakorwo nginya mĩnyuĩre ya ndawa yaku ĩgakorwo ina thĩna mũnene mũingĩ mũno na tuga ũrĩa ũraga kũnyua ndawa icio noguo mwĩrĩ waku watuĩka more affected nĩguo tareke ngũria atĩrĩrĩ thaa ici we Chege wĩ ũrĩa tũkuga mabarozi kana ambassadors arĩa mareyumĩria makaria ũhoro ũcio na cararũkũ mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ ũcio rĩ agĩrĩire kũmenyithia ũcio ũngĩ atĩa ta rĩu tuge nĩ mwatuĩka in a relationship agĩrĩire kũmũmenyithia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, ũkĩmenyithia mũndũ ũcio ũngĩ atĩ wĩna situation inĩ ta ĩyo rĩ no hakorwo he haritũ ũgũthiĩ kũmwĩra direct no
ũrĩa ingĩamba kũũria nĩ wambe ũrie mũndũ ũmĩrĩrie akamenya atĩrĩrĩ ha ĩno process ithiaga onakorwo nĩ counselor ũgũkora ũmwe niĩ ndĩ na situation ĩhana ũũ na ndĩrenda kwĩra ũyũ na nĩndarigwo ndamwĩra ekũmĩoya atĩa so counselor nĩ ekũhota gũgũteithĩrĩria na akamũmenyithia koguo mũno kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara kũrĩ andũ arĩa mena mũrimũ ũcio nĩ gũtarwo na hihi Madam Chania wewe nĩ mũtaarani na nĩ ũtaaraga nĩ waragĩria mbeũ njĩthĩ na maũndũ maingĩ onaya ũmeraga atĩa reke njuge ũndũ ũcio waria wa ngeci na John nĩ ageria gũcokia ũrĩ ũgũthiaga na mbere aingĩ ao tondũ maica ndũngĩhota kũrigĩrĩria ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere na gũkũra na no nginya ũgĩkũra no nginya ũkũre nginya emotionally kono kũrĩkinya handũ ũgĩe into a relationship ithuĩ tũmataraga magoka kũrĩ ithuĩ tũkahota kũmarĩria tondũ rĩmwe nĩ ũgũkora mũndũ ta John nĩ acemania na partner atarĩ mũrwaru ekũhota kwĩra partner ũyũ atĩa nĩ mũrwaru nĩgetha partner nake amenye ũkuwa ũndũ ũyũ atĩa no acina partner still mũrwaru nĩ mekũnirige kũmenya nĩ twakinyitana andũ erĩ arwaru na nĩtũkwenda kwanja family tũkũmĩanjia atĩa tũgũkorwo tũkĩmenya atĩa na koguo nĩ mokaga gwitũ wabici na ta John nĩ okaga gwitũ wabici no tũthiĩte nake thabarĩ njega na nĩ tũmaragĩria tukamba kwarĩria John eoika tugeta ũyũ ũngĩ nake agoka nake tukamwarĩria tukaigua situation yake angĩkorwo ũyũ ũngĩ ndararĩ positive na nĩ igwa thabarĩ ya ritũha tucokaga harĩ client ũyũ witũ positive tukamwĩra thabarĩ ĩno tingĩhota gũthiĩ na mbere tondũ kaba ũkorwo na casualty ũmwe handũ hakorwo na casualty erĩ Chege no nyende kũmenya atĩrĩrĩ we wagĩkoririo ũkĩnyua ndawa wĩkana wĩ mũndũ mũnini rĩrĩa ũkuona nĩ tuonete anake aingĩ mũno kwanza arika rĩenyu a college ona nĩ wega wĩ wa college marathiĩ matiramakio matiramaka marathiĩ magĩkomaga na mũndũ ũrĩa makorana nao airĩtu marathiĩ kũrĩa mageka maũndũ mena magigi ũmataraga ũkamera atĩa kana hihi ũngĩmarĩria thaa ici ũngĩmera atĩa ũrĩa ingĩamba kũmera ũndũ wa mbere he mentality ingĩrire youth hĩndĩ waingĩra mĩaka-inĩ ya from 18 to the age of 25 you are either in university and college atĩ no nginya ũkorwo na mũndũ na no nginya mũkome nake before mũkomete nake rĩ just first of woe ihinda ũmenye mũndũ wega ũmũthome before ugĩte nĩ tũgwĩka ũũ nake rĩ because ũka ku understand that love comes out of friendship a strong friendship hano hamba kũmenya atĩ ingĩikara na mũndũ ũyũ kwa ihinda rĩigana ũna rĩ nĩngũhota kũmenya ũrĩa hana na nĩngũhota gũtrack ways ciake such that ona ingĩmwa tũthi tũgeke ũũ rĩ ndamwa tũthi tũgathimwo rĩ nĩ gwĩtĩkĩra na etĩkĩra rĩ the next process no twĩke onake no twambie family nake but at the same time mũgore mũgũthi gũthimwo nĩ ũgũthi ũthimwo we ũkorwo ndũrĩ nake akorwo ndarĩ so no we nĩ ũremenya ũrĩa ũhana rĩu the moment wamenya ũrĩa ũhana we nĩ wamenya ũrĩa ũhana na nĩ wathimwo nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ advice andũ ũgakora another expert doctor tondũ kwĩ ndagĩtarĩ arĩa mamenyaga ũngĩmwĩtarĩria hana ũũ no ũũ rĩ no twathimwo ndironeka rĩ nĩ ĩkoragwo niguo advantage niguo nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Chege na tũrathiĩ na mbere akoretwo gĩikara na mũrimũ wa mũkingo mĩaka 13 na akoririo akĩnyua ndawa arĩ kana kanini na tũkĩrĩ na Gladys Chania niwe akoragwo agĩtara yuthi na mbeũ njĩthĩ mũno maũndũ makonainie mĩikaranĩrie maũndũ makonainie ndawa na hihi maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere no ũkorwo kĩũria thaa ici nĩgetha tũcokie kĩũria kĩmwe tu na nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩbarita nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndĩna kĩũria gĩaku kĩmwe Chege no teke twambĩrĩrie na Chania kũringana nawe rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ thirikari reke tuoe thimũ ndĩrerwo kwĩna thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere hello Gladys yo teko jini gũtirĩ na ũru ũrĩa wega tũrĩega tukĩithie ageni aci twageithĩka tukĩithie Mama Chania sana nĩageithĩka mũno rĩu gũcangĩra ndetire andũ hau haguoya wa kwĩmenya rĩ rĩu nĩ ũkwendwo ũthiĩ nĩguo andũ makamba kwĩmenya na mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩguo nĩgetha maũndũ maya mekuma mĩrimũ gũtherema makĩnyihanyie nĩguo ĩni thengio mũno tuoe thimũ ĩngĩ hello maitũ kwa wata wakaci gũtirĩ na ũru mwana witũ
Igũkũ nĩ mũkira mũnene wa ngorano gwacemania na thũ ya ngoma mũndũ toĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩguo. Halo. Hai, nĩ ndĩrakũigua. Halo. Nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Ngwendaga kũria andũ acio kĩũria atĩrĩrĩ. Mũndũ athiĩ kũrĩa thibitarĩ, mũndũ ũtarĩ mũrwaru na ũyũ ũngĩ akorwo arĩ mũrwaru, nĩ mahotaga gũikarania na magathiĩ na kĩhiko kĩao na mbere. Nĩguo nĩ tũkwĩrwo. No Ngai nĩ akũmateithia mũno. Mũrimũ ũcio ti mũrimũ atĩ ũragaga mũndũ naguo matikaigue makĩmaka gũkũ thĩ ĩno. Nĩguo. Na me hinya mũno kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩroka ĩranina andũ naguo mũno. Na ũcio wanyitwo ti wa gũkũnina. Nĩguo. India iraĩ. Tindia thayũ, reke tuoe ĩmwe ya mũico. Hello. Hello. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ ngwĩciria hau nĩho tũkwamba kũrĩkĩrĩria thimũ citũ. Na kĩũria gĩakwa Chania, thirikari nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire kana hihi nĩ atie ũngĩ ĩngĩongerera? Reke njuge ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia na gũtungata ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo thirikari nĩ ĩgeretie biũ. Ingiuga biũ tondũ as long as ndawa cia available thirikari nĩ ĩgeretie. Kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa mũrimũ kũringana na andũ arĩa njaragia nao maita maingĩ, ona tĩra ndĩrarĩ na andũ aingĩ mũno marokete tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Stigma nĩ ĩrekĩra andũ arĩa arwaru kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ ndikwenda kwaria ndĩngĩtira kana ndĩna hitho atĩ ona arĩa mararuta wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ maroraga andũ arĩa arwaru mũrimũ wa mũkingo na ritho rĩtarĩ rĩa wendo. Ũgakorwo ũkĩjaji mũndũ kana ũgĩprosecute mũndũ atĩ mũndũ akorwo mũrwaru no nginya akorwo arwarire mũrimũ ũkorwo immoral kana mũndũ wĩna mĩtugo ĩtagĩrĩire ya kũhũthĩra mwĩrĩ wake. Na nĩ tũrona atĩ twĩna andũ marwarĩte through rĩngĩ gũkorwo umĩte kũrĩ aciari, twĩna practitioners ona tao angĩ maroraga nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mararuta ma gĩthibitarĩ na no ũnyite mũrimũ wa mũkingo na njĩra ngũrani. Koguo it doesn't matter mũndũ anyitire mũrimũ atĩa. O ũrĩa mũndũ anyitire mũrimũ na njĩra o yothe, mũndũ egũkinya wa kũrwara nĩ atuĩka mũndũ wa kũheo empathy. Either nĩ ukimwi kana nĩ cancer kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ, ĩyo mĩrimũ yothe it doesn't matter mũndũ arwarire. Koguo stigma nĩyo ĩkũnindi tũrũe nayo ta bũrũri, na tũkũnindi kũrĩa na stigma ta bũrũri na capacity building na awareness atĩ mũndũ ũyũ mũrwaru no akorwo mũrũ wa nyũkwa o ta ũrĩa mũrũ wa maitũ, no akorwo mami wanyu o ta ũrĩa mami wakwa, no akorwo mũthuri waku o ta ũrĩa mũthuri wakwa. Koguo mũndũ warwara agakuo na thabarĩ ngũrani kumanagia hau atĩ ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru ti atĩ arwarire atĩa. Koguo stigma nĩyo ĩtigarĩte na stigma thirikari ĩna rũgendo rũnene. Nĩguo Chege nyambe njari he point ĩyo ya Madam Chania. Stigma community ũngĩcokera kũrĩa icagi-inĩ rĩ, abotigani nĩ ũhoro wa taũni tondũ taũni mamenyereire nginya cancer makua ndawa kuo matikoragwo na rũgano rũingĩ rwa ndawa. Nĩ ũkora mũndũ akĩnyua ndawa na ndwende gũtinda ũkĩmenya nĩ ciakĩ. No ona ũngĩikara he mũndũ ũcio ũikare nake within 2 minutes nĩ ũkũnoti he ka effect a develop such that stigma ĩyo ena rĩu akwambia ona ũngĩmwĩra kaũndũ nĩ ũkũra nĩ amba kũrora manyira ũkona okay akorwo nĩ andũ manyira rĩ nĩ sawa. No ũgakorwo meciria maku maka drift kuma harĩ ũhoro ũcio no kambia focus thiĩte kũ na nĩkĩ ndĩrenda gũachieve tondũ gaka rĩo challenge kambia kwĩ develop haha na ndageterera rĩ gĩkũnina. Haya alafu hau he thirikari ngirika 2013 President Uhuru Kenyatta nĩ athire he hĩndĩ mahũndĩte kĩrĩa Uhuru Park ya Ũmuthĩ na nĩ augire kaba thirikari ĩko ĩthĩnu no victims a HIV matigakorwo matarĩ ndawa ona ĩmwe in the country. Nĩ muonaga ndawa cia kũigana? Ndawa citirĩ ciaga ciko ci plenty. Nĩguo nĩ atĩ ũngĩ mũngĩenda gwĩkĩrwo hau ha project ya development hau ĩyo nĩyo tondũ ĩkwamba kũ unite before mũmi start yũmbe mu unite mũmenyane and you have to mukakorwo mukihota guteithania mawazo. Nĩguo rĩrĩa mwathi kũgĩra ndawa rĩ nĩ mwaragĩrio nĩ marigitari nĩ matwaragĩria ona ko rĩngĩ tũgũkorwo tũtukanĩte somehow ũgakorwo mwĩna andũ aciari na rĩngĩ mwĩna baba wanyu na guka wanyu ũgakora mũtihetwo at the same period. Koguo nĩ magĩrĩire kũgayana. Nĩ mageragia no muga youth kwĩrĩgĩ gũtuĩka it's a problem tondũ muka mũrĩ aingĩ muge ina
hospital in a clinic niguo almost 120 niguo ndagĩtarĩ arĩa mekũrĩa rĩ rĩngĩ nĩ arutwo na mũrutwo wa mũrora ũguo rĩ ekwamba athiĩ harĩa akwĩrora manyira niguo the first thing agwĩtaũna nĩ a very young person korwo manyira karigwo wagĩrĩire kũ na nĩ mũrutwo no niĩ ndimaigaga ngwĩra hatharani ndũragia atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ cancer we wĩ nayo ũngĩthiĩ atĩ nĩ ngatho mũno Chege ndũmaigaga we ndikwenda kũigua na niĩ ndingĩmaiga niĩ ndigaga mũndũ no nginya ũngĩthiĩ thabarĩ yaku no nyende gũkũria atĩrĩrĩ wĩna mwendwa are you in a relationship wĩna ndũgũ ehe nĩ wamwĩrire atĩa okay ũcio twambanĩrĩ nake in a clinic because we are the same status andũ arĩa makoragwo kũrĩ andũ Chania rĩ kĩu nĩ kĩũria gĩaku kũrĩ mũndũ wĩna mũndũ wĩnake magĩrĩire gũikarania atĩa mũndũ already mũndũ wĩna nguo na mwendwa wake ndarĩ hau nĩho tũrauga counselling nĩ ya bata mũno na kwoguo mbere ya mwengĩnjĩte kĩmwĩrĩ nĩ wega mũthiĩ counselling nĩgetha mũnyitanĩre hamwe kũmenya kana ũra nĩ ekwenda ũguo kana ndekwenda ũguo nĩguo na rĩu tũrathiĩ ciugo cia mũico ciugo ciaku cia mũico Chege nĩ irĩkũ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ ngoretwo ndĩna kĩroto kĩnene mũno tondũ ngĩingĩra wĩra-inĩ wa thitima nĩ ndĩrenda gũtuĩka a contractor that no heo nyũmba ona ya ngoroba 30 na ngogne nĩ ngwĩka wiring yothe thire and the same time kwĩ nyũmba nĩ ndũrandĩrire ngaka kana ngamĩgũra amen na nĩ ũkagũra nĩ ĩrĩkũ ĩhana atĩa nyũmba ĩyo most nyingĩ ciacio ciĩ Thika Greens Ngai wa muoyo arakũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku Chege na akũrathimĩre maũndũ mothe maku nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka kiugo kĩa mũico Gladys ngwĩciria ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ stigma nĩ ngwenda gũkindĩra mũno makĩria na njuge ona rĩrĩa tũrauga atĩ andũ ta John arĩa me thĩinĩ wa support groups magĩrĩire gũteithio gĩtũmi nĩ tondũ no tuge andũ nĩ mandĩkagwo mawĩra arĩa arwaru no nĩ njũĩ ti 100% he makambuni he ma factory he andĩkani mamaroraga na njĩra ĩngĩ na rĩngĩ makaga kũmahe mawĩra kana makamabuta mawĩra tondũ gwĩkagwo medical checkups mawĩra-inĩ koguo ngũria thirikari na tondũ thirikari ĩna honge nyingĩ thĩinĩ wa ministry ya gender thĩinĩ wa ministry ya youth thĩinĩ wa ministry ya devolution cia kũrora andũ aya na kũmahe kĩgĩna seed capital cia mabiacara andũ aya nĩ ngũria maheo mabiacara matia ku subject to gũthiĩ kao medical checkups cia kũmauma mawĩra na njoke njuge ũmũthĩ nĩ World AIDS Day nĩ mũthenya ũracerekerwo bũrũri mũgima na thĩ ng'ima na Kiambu ũmũthĩ ũracerekerwo kũrĩa Limuru no ona ithuĩ ta arĩa mekaga private mawĩra privately nĩ tũracehekera mũthenya ũyũ thĩinĩ wa Thika mũkawa wĩtagwo Eton Hotel nĩgetha tũhote gũtukana andũ arĩa arwaru HIV and AIDS na nĩ mararive positively ta akina John commercial sex workers arĩa mena mweke wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na tũcemanie nao othe hamwe harafu addiction kana recovering addicts tondũ nao maũndũ makoniĩ kũhũthĩra ndawa nĩ kũracangĩra mũno ũhoro-inĩ wa mũrimũ wa ukimwi othe tũcemanie hamwe na counselors nĩgetha tũhote kwendana nĩgetha hingo ũratungata mũndũ mũrwaru ũkamenya no ta mũrũ wa nyũkwa no ta mami wanyu cokera nĩkũ nĩ Thika mũkawa wĩtagwo Eton Hotel wĩ thutha wa Thika Fire na kwoguo ũngĩũka Thika ona ũrĩrĩrie mũkawa wa Eton kana Eton nĩ ũkũhota kũreho kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ na gũtirĩ marĩhi kũingĩra nĩ gũka gũthikĩrĩria mathomo megiĩ mũrimũ wa mũkingo na thirikari ĩkĩte ona ithuĩ tũrũaga na mathĩna makoniĩ mũingĩ ndacigana ĩranjia thaa 4 kũngiuma haha Wangeci kũndorete tũrĩkie thaa 8 na tũranyita ũgeni Wangeci na ũke na ndũkae gũka na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe arathikĩrĩria ũkaithĩka Eton tũmenye ũrĩa tũgũteithia na thĩinĩ wa ũtũũro na ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya Vision 2030 tũteithĩrĩrie mũgathe Uhuru kũhota kũmĩkinyanĩria nĩ ngatho Chege kiugo kĩa mũico no geithie andũ no geithie mwendwa waku na kamera namba 3 ĩrĩa kiugo kĩa mũico no geithie mwendwa waku na andũ arĩa ũkwenda kũgeithia okay ani ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga nĩ kwa na youth wona wetĩkĩra kwĩmenya nĩ ũkũhota gũ-succeed mũtũrĩre-inĩ na akorwo nĩ ũkwenda gũ-succeed mũtũrĩre-inĩ wĩtĩkĩrĩte rĩ no nginya wambĩrĩrie gũ-set goals cia mũtũrĩre waku atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcikinyanĩria ta ndĩrakirĩtie ũguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ haya 2017 is over goals iria ndĩrasetete January rĩ how far have I achieved no ũgĩkorwo ndwachievĩte goals icio rĩ then you end up being zero nĩguo sawa haya rĩu njoke njuge ũhoro wĩgiĩ kũnyua ndawa reke twĩtĩkĩre kũnyua ndawa biũ
tondu ona ũngĩthikĩrĩria redio gũra gũkũ nja nĩ ũkũigua mũndũ agĩrĩrwo it is his or her secret niguo that ndendaga kwĩra mũndũ ndendaga kũigua ĩno nĩ mũrwaru na wakwa akirĩte for a very long time ndanamathikĩrĩria na ngauga that's one of my no ndarĩ etĩkĩra so ũndũ wa mbere twambe twĩtĩkĩre na twĩtĩkĩre ũrĩa tũhana tondũ ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũhana no mwĩcirĩrie wa maũndũ maku nĩmo megũcenjia ũrĩa ũhana tondũ next time tũngĩtũngana nawe no ũkore ndĩ president no ũkore ndĩ mũndũ mũnene handũ no ndũkaririkana ũndũ wahanĩkaga ti atĩ no hote nĩ ũgakorwo geithia mwendo waku nĩkĩ ũraruga kĩũria kĩu ũguo geithia mwendo waku nĩ ngwenda kũgeithia Priscilla Wairimu kũrĩa Kangema kabisa na ndĩmwendete thank you muno Chege thank you muno nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũrathima Gladys thank you nĩ ũndũ wa gũka nĩ tũgũka nĩguo nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV tũkoragwo tũrĩa wendo na nĩ twakenio mũno nĩ Chege mwanake akerutĩra agoka kwarĩria arĩa angĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na Ngai aroehingia merirĩria ma ngoro yake nawe ndũkanemene na hĩndĩ ciothe na ũngĩkorwo mũraikarania na mũndũ ta ũcio werwo ũtige kũmũtenga ũtige kũmuona ta atarĩ mũndũ na nĩ wega kwĩmenyaga tiga ciana airĩtu anini tiga igũteng'agĩrĩra maũndũ amba wĩmenye thiĩ ũthimwo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nake ũcio ũngĩ wangĩkorwo wĩ nake ũgakua mũndũ ũcio ũngĩ tarĩ mũndũ tondũ ti mũrimũ wa kũraga nĩ mũrimũ wa kwĩmenyerera na ũgaikara matukũ maingĩ mũno